Asanteni sana. Naomba tu kwa heshima tuhorere. Nĩgetha tukorwo tũrĩ handũ hamwe. Na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Ona tuko ũrĩa mũndũ okaga e mũnogu. Sorry. Na bado muhe dakika ĩmwe tu. Ya mũndũ ũrashare na Ngai nĩ akũmũrathima. Asanteni sana. Iko sawa. God bless you. God bless you. God bless you. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Twashoka gata-inĩ ũkarĩa tũkoragwo na nengere Tikiri tobe tukira namba ya thimũ haha 0716 141 732. Asanteni sana. Mwathani witũ arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Yani mukire nginya mũthĩ na ndĩrauga ngũka ũtukũ atĩ nĩgetha ndikamũkore. Atĩ mũgoka tũgĩthiĩ kwĩra Mwathani nĩ wega. Mũndungata ĩno ĩgĩthiĩ idio. Wendo wanyu nĩ ũhotaga mũno. Ngai aromũrathima. Amen. Ndagana gĩtĩo kĩnene rĩu. Apostle ndĩra kwamba gwĩkĩra namba yaku haha. Ya wajira ĩno ya 0716 141 732. 0724 yeah 465. Oh yeah, ni ya imaga. 0724 465 205. John Paul Moretti. Oh my. Mutakurĩkĩtie kwĩbanga rĩtũ Ngai. Asanteni. Ndamugeithia mũrĩega. Inyuĩ mũrĩ online na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũkũnjetereire mũno. Ndauma kũrĩa Kutus gwa Kabagara. No nginya ingĩoka. O ndĩramenya rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ nyitanĩrie maũndũ ndĩmanyitanĩrie. Nginya tũtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe nĩ magacĩra. Kwa ũmũthĩ ndoka haha. Rũgano rwa Apostle John Paul andũ aingĩ nĩ marũĩ. Nĩ tũthiĩte nake thabarĩ nene. Na Mwathani nĩ atwĩkĩte wega. Ũũ nĩ ũira ũthiaga na magũrũ. Ũũ nĩ ũira wa atĩ Ngai witũ nĩ ekaga. No nĩ muone kwaria maũndũ maingĩ. No hĩndĩ ĩrĩa nguona ndungata ĩno nĩ menyaga Ngai nĩ ahotaga. Mwathani nĩ amwĩkĩte wega. Na ona ihinda rĩrĩ nĩ tũramenya atĩ Ngai witũ no egũgwĩka wega tondũ nĩ mwĩhokeku. Gũkũ kũĩkaine na tũrĩ gũkinya na ndona kanitha wĩihũrĩte ũguo. Tũinaga rwĩmbo rũmwe. Twaina rwĩmbo rũmwe. Coke tũhoerwo. Na rwĩmbo no rũrĩa twainĩte o tũkĩambĩrĩria. Ona thaa ici maũndũ no megwĩka atĩa? No megũtwagĩrĩra tondũ Jesũ eho. Arata akwa ndamũrehera ndungata ĩno ya Ngai. Nĩ tũthiĩte thabarĩ nene mũno nake. Na ona rita rĩrĩ ndĩramenya ndinogete. No tũgũthiĩ thabarĩ nake. Na ndĩrahoya Ngai mũno. Angĩkorwo nĩ wendi wake anjĩtĩkĩrie. Ona rita rĩrĩ ingĩhota no ngũrũgama nawe o tũrenda na rũgama nawe maita macio mangĩ. Nĩ mũtumia ũrahũrĩire thimũ wa gũkũ wĩtagwo Virginia. Arahe kĩroto kĩranguoyohia mũno. Na Virginia njuge Ngai nĩ aragĩkũhũthĩrire. Amen. Virginia hũrĩire ona ndiarĩ na namba yake. Rĩu ndeto iria heire anjĩrire atĩrĩrĩ. Atĩ Ngai aramwĩrire ena kĩrathimo kĩnene mũno anjigĩire. No nĩ ndarĩkia wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie. Ũhoro ũcio nĩ ũramakirie mũno Nancy.
tondu ni ngoro yakwa ni ranjirite biu rita riri ni ngureka Brian na mundu gwitwa Apostle mathie India tondu ndina project hakuhi 6 cia andu turakira ndina andu makiria ma 10 aria metereire aria twambiriirie thabari yao ya urigiti no ndiraiguithika no gukorwo mwathani ni kungeria arangeria onekana no ndiki uria ndambiriirie na ona rita riri ndi nyumba ino ngwenda kumwira ne njiguithikite wega ati uria ndambiriirie no ngurikia amen no ngurikia na ona rita riri ugithie India ndukandihira no ngerihira uria ndirihagira na ningatigane ndagukinyia okuo amen tondu ni njui Ngai witu ni njui maundu maria Ngai ekaga na twana mwirira maundu maingi na akahingia ni nyonete ringi muno makinyandikira uikara twa guthaitha ndugatige Apostle tiga kumurekia bara na ona rita riri ndigukurekia bara ningutwarana nawe tondu ni njui muthenya umwe Ngai ni akariha wira uyu amen na tuinaga botokoiga mundu akarihwo ki wira wake uria wothe atuire arutaga ntoni ni njui ndi urutaga na kio taru muthe ndatinda gwa kabagara na ndikwendia kabagara ni ndihagwo no utungata-ini ndire kindu nyendaga tondu ni njui no ngarihwo tondu mwene utungata uyu ni mwihokeku na ndangiaga kundiha tondu tha ciake ni nyingi uragana gitio ni ngwenda kwamba kumuthereria uguo na tutahoete nigetha riu mucoke mukire mwathani kiria giothe ndirabatara akiprovide na ihenya Ngai witu ni akumurathima asanteni sana riu kwina gitio kinene twaine rwimbo rumwe nigetha tuhoerwo tuigire rugano-ini rwa Apostle na we wi hau utuko wa muthe ni ndoka o twike wega ni njui thabari ino ni tumiambiriirie ni kwenda gucokeria andu aya ngatho muno ndiraceire rugano ruru maita meri haha na ni ngukumia Ngai tondu ngiuka guku Nancy na Ngai akurathime ona we tondu wa guka na andu aria othe ndona Mwangi mundu gwitwo Mwangi wa Husika ne ndona ni mukire Ngai witu ro murathima muno utuko wa muthe ni njitikitie ati na ni ndiraiguithika ni ndiuri ni na ndire na pressure na kenyu tamaka Ngai ni akuheana ni haha Ngai ndari atuconorera korwo ati agutuconora gotuko o muthe ni njitikitie ati tuka gucokia ngatho tondu maundu mothe ni mekwagira uguo ngenda gotuine rwimbo rumwe rwa kumwira ni wega coke njite mutungatiri ugwitwo Rebecca Lecho oke haha tuhoere tugeithio ni Apostle tutaririe thabari yake na uria akoretwo briefly o tugithiaga na mbere na kuruta indo citu nawe kiria giothe uraruta Ngai witu arokurihira kiu uraruta Ngai witu aromwika wega rwimbo rumwe na Ngai amurathime tutine uria tuinaga maundu matwagirira itiguoi Rĩrĩa Jesũ atũire thĩ ĩno nĩendetwo na kwĩhokeka kuona wega kũrĩa thiaga thigara wa nduma njega kwagĩria maũndũ mothe gakĩiga marĩ magĩrĩru na kwagĩrĩra maũndũ matwagĩrĩre tondũ Jesũ eho makĩagĩra magĩthiĩ wega tondũ Jesũ eho rĩrĩa Jesũ atũire thĩ ĩno nĩendetwo na kwĩhokeka kuona wega kũrĩa thiaga thigara nduma njega kwagĩria maũndũ mothe gakĩiga marĩ magĩrĩru na kwagĩrĩra namo maũndũ matwagĩrĩre tondũ Jesũ namo makĩagĩra magĩthiĩ wega tondũ Jesũ eni andũ a nyũmba ya kwa Lazaro nĩ mamakĩire
Ile monoma Nasarwa Litana nakua Jesu aka Kenika kema Kemoria kia Gesoka moya Na getora mono Namoma odo Matwagirere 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 Todo Jesu Namoma kagira Mahendiera Mahendiera Todo Jesu Naidetwa sianiro Natokerero Twasiarane Yona yerigero Twaturana Yanaidojeru Natodo Jesu atoire naidure Maado Mekwagerera Nanokiotea Emomodo Matwagerere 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 Todo Jesu Namoma Kerira Mahendiera Mahendiera Todo Jesu Emomodo Matwagerere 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 Todo Jesu Namoma Kerira Mahendiera Mahendiera Todo Jesu Tikomenya nimenyete gutura Tikomenya nimenyete kwelita Wewe moira dikehota itare nawe Torana nieginyarere ade gakojo Tikomenya nimenyete gutura Tikomenya nimenyete kwelita Wewe moira dikehota itare nawe Torana nieginyarere ade gakojo Dapane no nikole tuona tungore Ona idearo nikemodo afiorera No yesoka ya kunokeno metie Torana nieginyarere ade gakojo Tikomenya nimenyete gutura Tikomenya nimenyete kwelita Wewe moira dikehota itare nawe Torana nieginyarere ade gakojo Ni uika lugendo tutuaranite Ona ikero ni uia wanageria Dahoya doka na kona gyanerie Torana nieginyarere ade gakojo Tikomenya nimenyete gutura Tikomenya nimenyete kwelita Wewe moira dikehota itare nawe Torana nieginyarere ade gakojo Ni uika lugendo tutuaranite Ona ikero ni uia wanageria Wewe adoka na kona gyanerie Torana nieginyarere ade gakojo Madi wako modi dodia Gono yakwa niedamwa Mutorire wakwa wade Niedawega makwaile maku Nani modi wako modi dodia Gono yakwa niedamwa Mutorire wakwa wade Niedawega makwaile maku Nigukia maithogo na loe
Mwathi wakwa mwathi ndaria ngoro yakwa nĩenda muoyo mũtũrĩre wakwa wothe nĩndawĩiga moko-inĩ maku namo mahoya ma mũndũ mũthingu matũrĩkagia matu maitho magakinyĩra Jehova gĩtũrere mũthingu nĩ mwathi wakwa mwathi ndaria ngoro yakwa nĩenda muoyo mũtũrĩre wakwa wothe nĩndawĩiga moko-inĩ maku nĩ mahoya ma mũndũ mũthingu matũrĩkagia matu maitho magakinyĩra Jehova gĩtũrere mũthingu nĩ mwathi wakwa mwathi ndaria ngoro yakwa nĩenda muoyo mũtũrĩre wakwa wothe nĩndawĩiga moko-inĩ maku namo mahoya ma mũndũ mũthingu matũrĩkagia matu maitho magakinyĩra Jehova gĩtũrere mũthingu mwathi wakwa mwathi ndaria ngoro yakwa nĩenda muoyo mũtũrĩre wakwa wothe nĩndawĩiga moko-inĩ maku rĩu nĩngũkena nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa mahoya manyu na ngakena nĩ ũndũ wa tha cianyu ndacokia ngatho ndaiga mũrathimo rĩu nĩngũkena nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa mahoya manyu na ngakena nĩ ũndũ wa tha cianyu ndacokia ngatho ndaiga mũrathimo niĩ rĩu nĩngũkena nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa mahoya manyu na ngakena nĩ ũndũ wa tha cianyu ndacokia ngatho ndaiga mũrathimo njokinana nĩ ngwenda kũhoya mũtungatĩri Rebeka Lecho oke haha aikarĩre gĩtĩ haha nĩgetha tũhoere na Ngai nĩagũkũrathima no gũtũhingũra na mahoya mano maguta marĩa meru megũkũ nĩmaitĩkĩte Ngai wa mwaro kũrathima rĩu wĩra mwathani etĩkĩre igongona ritũ rĩa ũtukũ wa ũmũthĩ awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo tukwenda kũnyiha mbere yaku twamenya ũnene waku mwathani nĩtũkwenda mũno na meciria maitũ na ngoro citũ na nĩkĩo twagũthengerera hwainĩ wa ũmũthĩ tũngĩenda o gwĩtĩkĩrĩka nĩwe mwathani kuona atĩ ndungata yaku Esteri nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire agĩtambũrũkĩrio rũthanju nĩ mũthamaki namo maũndũ marĩa mothe abangĩte makĩgacĩra ũguo noguo tũkwenda gũkũhoya hwainĩ wa ũmũthĩ gĩtũmi gĩa gũcemania mwathani witũ Ngai witũ nĩ ũkĩine wega tondũ ndungata yaku Apostle mũthamaki nĩ egũcoka India na rĩu twĩ haha nĩgetha Ngai ũtũnengererie mbeca iria arabatara kũhĩtũkĩra ndungata iria ũthurĩte na andũ arĩa ũrutithanagia wĩra nao o ta ũrĩa wekire Esteri mũthĩnjĩri wa thayũ ũguo noguo twakũhoya hwainĩ wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kwambĩrĩria mwathani show ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ tũrĩ na mũrũguo Ngai witũ Karangu na ndungata ici ingĩ ciothe Jehova Ngai nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũgĩa hamwe na ithuĩ nĩ twĩndũnatĩra Ngai nĩ ũkire na nĩgetha ũtũrehere arata aku Ngai na nĩgetha arĩa othe wanarutithania nao wĩra ũtungata-inĩ wa mũrũguo Apostle mwathani nĩ twĩona rĩu Ngai ũrĩ o hamwe nao
na nä tå Ngai witå no maharä rä irie nä getha å ndå å yå gacä Ngai nä twakwä hoka må no hwainä wa å må thä Jehova Ngai å gä ka maå ndå ma kå gegania Mwathani Jesu nä tå kwenda Ngai witå kå hiti targeti ä rä a Mwathani ä tå mä te tå ikare haha na nä getha Ngai wa kä gongona må rå guo athiä India nä tå renda gå tangatha atä rä rä nä rä gå korwo rä rä a må ico å horo-inä wake gå thiä Jehova tondå nä egå thondekwo na nä ekwagä ra nä tå retä kia Ngai witå mbeca nä ikuoneka nä tå retä kia kä rä a giothe baba itå arabatara nä å kå må he thä inä wa rä twa rä a Jesu koguo Ngai witå nä twakå nengera ndungata ciaku ciothe arä a meonirainio na arä a twä raibu haha Mwathani nä twakwä hoka atä wä hamwe na ithuĩ na nä atä Ngai witå guoko gwaku nä kå rä hinya na nä gå gwä ka maå ndå ma kå gegania rĩtwa rĩaku rĩrogocwo o ta ũrĩa rũhiũ rwa Gideoni na rwa Jehova rwarutire wĩra Ngai witũ rũhiũ rwa Apostle John Paul na rũhiũ rwa ndungata ciaku iria imũrigicĩirie na arĩa marũgamĩte nake ta mũrũguo Karangu Mwathani na arĩa angĩ othe meoniraini baba witũ nĩ twakwĩhoka mũno atĩ nĩ tũkũhotana mbara thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ twakwĩhoka atĩ tũtirĩ na mathangania kana nganja atĩ guoko gwaku kũ igũrũ ritũ na tũtirĩ na nganja Mwathani tondũ ũguo noguo wekire harĩ Musa akĩmenya wĩ hamwe nake rĩu reke tũmenye na tũgĩe na ishara wĩ hamwe na ithuĩ tũkĩrĩkia ũndũ ũyũ na arĩa othe ũharĩrie ngoro na meciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũhoro wa kũhe Mwathani gũtiga na ũhoti ũhoro Ngai wa kwĩrutĩra na kwenda gũtiga na kĩrĩa mũndũ enakĩo kĩrĩa gĩothe andũ aku mekũheana na kwenda ndamahotha moko-inĩ maku ũromarĩha maita igana kwa igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho Mwathani na nĩ twauga nĩ wega twarora na ithuĩ kĩambĩrĩria gĩkĩ gĩtagatĩ nginya kĩrĩkĩro na nĩ rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho amen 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 asante sana thank you Ngai witũ aromũrathima mũno Amen. rĩngĩ nĩtagwo Karangu wa Muraya na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩ haha na ndungata ya Ngai Apostle John Paul mũthuri ndĩte mũno na ngĩamwenda nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho tondũ tũkoretwo twĩ thabarĩ-inĩ ĩno ihinda inene na nĩ njũĩ atĩ Ngai witũ ena hinya ngwenda gũgũcokeria mũrata wakwa ndaigũria rĩu kana gaka ka Muraya kahurũkaga rĩ ona ndiũĩ no korwo mũndũ mwanjĩtĩkĩria mũrutange mbeca ici na ihenya thiĩ ngahurũke no ngene tondũ uma nĩ atĩ ndĩ mũnogu ndauma kutusi ndengerete na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngumaga kutusi nĩ ngũririkanaga wĩra wa gwa Kabagara waumire haha rĩu koguo ndingĩenda kũringithania atĩ wĩra wa gwa Kabagara njuge atĩ nĩ ndaũruta nĩ ndanoga ndinoka gũteithia mũrata wakwa tondũ ũcio warathĩirwo haha na kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ mahoya gĩtũragio no mahoya rĩu koguo ndingĩriganĩrwo na Ngai arokũrathima ndagana gĩtĩo kĩnene arata akwa twĩna thabarĩ nene mũno ya ndungata ya Ngai nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho na gĩtĩo kĩnene mũno quotation ĩrĩa ĩraheanĩrwo nĩ thibitarĩ kũrĩa India nĩ ya 1,500,000 nĩ ngũkumia Ngai wa igũrũ mũno tondũ nĩ ndĩmwĩkĩrĩire na nĩ njũĩ Apostle nĩ akoretwo nake akĩmwĩkĩrĩra nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo magĩũka gũkũ nginya a TikTok nĩgetha manyitĩrĩre Apostle na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ nginya hau tũkinyĩte ũmũthĩ nĩ tũkũhotete gũ-support Apostle na ciringi 800,000 na quotation ĩrĩa ĩraheanĩtwo nĩ thibitarĩ roughly maraugĩte na 1.5 guo tũgatigia 700,000 iria citarĩ na ticket na iria citarĩ na kĩndũ gĩtagwo kũrĩa angĩkorwo agĩikara hĩndĩ atarĩ thibitarĩ no nĩ ngugaga ũndũ wa mbere ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ thabarĩ ĩno twamĩambĩrĩirie na inyuĩ na Apostle nĩ akũmũgeithia nĩ mũkũmenya arĩa ageni gũkũ ũmũthĩ Ngai angĩhutia ambe ahutia andũ 700 marute ngiri mbeca ciothe nĩ ciakorwo ciaigana cia thibitarĩ ĩtiguoi coka rĩu twethe mbeca cia ticket nĩgetha Ngai angĩteithia na tondũ nĩ mwĩhokeku ngwenda gwĩtĩkia tondũ Ngai ndarĩ anjona ndangĩnjonorera gũkũ kwanja Kahawa West nĩ thaithaga Ngai mũno ndakananjonorere Bima Road njũke gũkũ guothe njoke rĩrĩa ndakinya haha njonore Ngai angĩhota tondũ nĩ njũĩ ũrarĩ ũthiĩ India last week ndĩna wĩtĩkio mũnene atĩ wiki ĩno nĩ ũgũthiĩ inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo
ona nĩ njĩtĩkĩtie ũguo wĩtĩkio wanyu tũkũturanĩra na wakwa na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũgũthiĩ wiki ĩno nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ngwenda kwamba kũheana namba yaku haha nĩgetha nayo tũgeithie nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo toy na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Mũndũ gwĩtwo Frida aroria Apostle Ndari arahona. Nĩ kwenda gũkwĩra kuhona nĩ process. Kana itiguo? Tucokete maita merĩ. Na nino nyende gũkwĩra ona ũkĩũragia kĩũria oro gĩothe no wega kũmenya ũrĩa ũroria. Ũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka haha tuge nĩ aracoka thibitarĩ mũhonu. Kana itiguo andũ a Ngai? Koguo nĩ kwenda kũmũthaitha mũno. Nĩ kwenda kũmũthaitha mũno. Angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ wa kuuga tondũ nĩ gũtuku ekoma na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Koguo na gĩtĩo kĩnene arĩa mũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Apostle Ngai witũ aromũrathima. Namba ya Apostle ĩ hau. Twendwo ciringi 700 tondũ 800 so far nĩ nyoneku. Na namba ya Apostle ĩ hau ya 0716 141 732. Kana ũtume namba-inĩ ĩyo yake ya 0724 465 205 John Paul Mũrĩithi. Kwenda na gĩtĩo kĩnene Apostle ũtũgeithie. No njokere namba ya thimũ nĩ 0716 141 732 kana 0724 465 205. Geithia andũ aya. Ndamũgeithia inyuothe. Njĩtagwo Apostle John Paul. Amwanyu nĩ manjũĩ na ũrĩa ũtakĩnjũĩ ũguo nĩguo njĩtagwo Apostle John Paul. Nĩ nyenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha na mũno makĩria kũnjĩtĩkĩria nyone mũthenya wa ũmũthĩ na ithaa rĩrĩ tũrĩ nĩ tondũ ndiawonete ona ithaa rĩrĩ ndiarĩonete. Ngaigua kũnyiha na gũtĩĩka mbere ya Ngai. Rĩu ningĩ ngaigua kũnyiha na gũtĩĩka mũno kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũũra mũtwaranĩte naniĩ na mũnyitĩte guoko mũrĩ bamĩrĩ yakwa. Mũtekũnoga na mũtekũira ngoro mũgatũũra mwĩhothete na mwĩimĩte ona mwĩhinga gũthaitha Ngai nĩ ũndũ wakwa. Jehova Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ na ndakanariganĩrwo nĩ magongona macio na maũndũ marĩa matũmire ngoka social media kũmũkaĩra na kũmũrĩrĩra ma mũrimũ. Jehova Ngai ndakanetĩkĩre. We umĩririe na ũkoretwo tũgĩtwarana nawe na ndahoya ũguo nyihĩte na Jehova Ngai aroetĩkĩra kũndigua. Jehova Ngai ndakanareke we kana ciana ciaku ũkakorwo nĩ hatĩka ya mũrimũ nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Nĩ ngwenda kũnyiha mũno na kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa wendo wanyu. I don't take it for granted. Jehova Ngai arotũũra amwĩthurĩire. Mũrotũũra mũrĩ andũ a Ngai nake Ngai arotũũra arĩ Ngai wanyu na Ngai arotũũra amwendete ũrĩa endete kanitha wake mũtheru. Arĩa matoĩ ũhoro wakwa ndanaũheana mũno social media. Njĩtagwo Apostle John Paul guo mwaigua. Nĩ ngoretwo ngĩrũa na mũrimũ wa cancer kuma 2018 ĩrĩa twathire gũthondekwo mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire mweri wa 7 India. Nĩ colon cancer ndarĩ nayo na twathiĩ gũthondekwo nĩ tondũ nĩ ndahũthĩrĩte ndawa matukũ maingĩ kuma 2018. Nĩ ndakorirwo ndagĩa na thĩna wa organs. Nĩ andũ arĩa moĩ ũngĩhũthĩra ndawa mũno nĩ ciafectaga organs cikanjia kũgĩa na thĩna. Tũgĩcoka rĩngĩ mweri wa 10 na nĩ mũkũririkana tũkĩmwĩra mandagĩtarĩ nĩ mauga ngũtũũra nyuaga ndawa matukũ marĩa mothe ngũtũũra muoyo nĩ tondũ organs ciakwa nĩ cioneka cirĩ weak na ciĩna thĩna. Na ngĩkĩrwo nĩ ndĩthiaga review o thutha wa mĩeri 3 ngacoka India. Nĩkĩo tũracoka rita rĩrĩ rĩa gatatũ. Na mandagĩtarĩ nĩ makiugire nĩ mendaga gũikara magĩthimaga mũndũ na mũno maugaga ũngĩkorwo ũrarĩ na cancer nĩ ũndũ cancer nĩ hithaga ĩgacoka ĩkagĩa na recurrence. Nĩ mendaga gwĩka test maita makinya o 5 nĩgetha mahote kũmenya atĩ nama cancer ĩyo hatirĩ na trace marona. Na oho makĩroraga organs nĩ tondũ ciakoretwo ciĩna thĩna na makĩria kidneys nĩ tondũ wa kuova wakwo nĩ ndawa nyingĩ makĩria.
Oguo twi haha ni tondu ni tutanyite gucoka India Jehova Ngai atukinyaniria na ni twakirirwo twethe 1,500,000 tugithie kuria. Ni mukuririka ni ndamwirite hindi iria twari TikTok, ni ndamwirite ati dawa iria huthagira kahinda ka mieri 3 huthagira dawa cia ciringi 770. Karangu wa Muraya wi haha niwe unguragira dawa cia ciringi 200 na ni tugetha riu 500,000 kuri andu. Na ni undu wa diagnosis iria mekaga kuria India na kwenda ku make sure ati nima organs cie sawa na mwiri wi sawa na cancer nima nithirite. Ni undu wa gitumi kiu nikio kiratuma tucoke India ni tondu nimanjirire ni ngutake ihinda mwiri kwagira ni undu wa uguo organs ciagire na damage o makinjikaga follow up. Uguo maugire thie mieri 3 uguo nikio twi haha tukihoya uteithio wanyu tunyihite muno ta rukungu rwa thi ndukanoge na ndugakue ngoro ni tondu hihi ni hari gitumi kiria giatumire ugekora tucamanitie nawe na ugekora wina murigo na kuigwa kwenda kunyitirira uguo uturite wikite. Igikuha ndukanoge na ndukaigue ndukanoge na ndukahume kuona ati Jehova Ngai ni atuonetie tha ciake na njira nene muno tondu andu aria tuturite nao andu aingi matieciragia ati hinda tari ni ngukorwo ndi muoyo no arogocwo Jehova ni tondu ndi muoyo na muno makiria ngakorwo ndi muoyo na ndina ugima na riu ningi ndina riri ona ngihota guthie nginyukitie ta mundu wina hinya. Maundu macio mahanikite ni undu wa mahoya maria muhoeire na ngoro ciena a lot of sincerity na uteithio uria mukoretwo mukindeithia kundeithia na kwenda. Ni tondu kindu kiria unginengera mundu na kwenda na ngoro ina tha na ngoro ina wendo wa ma iko kihana to ria ungihe mundu ruhiu rugi athie agatugute handu he githaka. Uguo niguo mwikite na muturire wakwa. Mundu guteire githaka kiu kia murimu na thina na ciagago cia kurigwo gwika atia na mukanduta kiara-ini kiria ndari itari na mundu unginyenda. Murotura mwendetwo ni Ngai tondu ni ndiciragia uhoro wanyu na ngaigua kunyiha muno na gutirika muno ni inyue na ndire na ciugo na ndikona ciugo njiganu cia kumwira ni wega no Jehova Ngai nioi na nionaga uria wothe mwaneka ni tondu wakwa. Jehova Ngai ndakanariganirwo na arotura mwendete uria endete kanitha wake mutheru. Na munyitogeni tutwarane tunyitane moko tutwarane rugendo ruru na ni njui mwisho wa ruo ni hari undu nie na inyue o mundu hake akagia na undu hii wa gutaukwo na kuguririo kana kumenya giki nikio kiari gitumi gia uko thiini wa undu uyu kana thiini wa rugendo ruru. Uguo Ngai witu amurathime tugitwarana hamwe na amuhimbirie na wega wake na amwende uria endete kanitha wake mutheru. Rathimo muno ni Ngai. Amen. Asante sana. Ngai witu arokurathima muno onawe agwike wega. Ni njui ni thabari tuthiete. Amen. Na ni gwitikia Ngai muno ati rita riri twathie mwathani ni akuheana uira mweru. Amen. No mwathani aroni na thabari ici. Amen. No ni njui guti undu Ngai atangika. Kana itiguo? Mwathani aroni na thabari ici. Amen. Ngoro yakwa ni iguaga uru kwanja riria gucokia mundu haha maita meri. Ni njiguaga uru no tondu ngoro yakwa ni yakuire murigo waku nikio gitumaga njage kunoga na njage gukua ngoro. Ata kutuko wa umuthi ni njui apostle ni agucoka India. Ni ndanerutira
na Ngai nĩ mũira na Brian na Apostle na Brian nĩ ha ndanerutĩra ngarĩha ndege ngatwara mũthuri ũyũ no Ngai ndarĩ andiganĩria makama Ngai nĩ arĩhaga ndamwĩra rĩngĩ na rĩngĩ Ngai nĩ ekaga atĩa nĩ arĩhaga no na rita rĩrĩ mũndũ ũcio kĩu gĩothe araruta nĩgetha nyitĩrĩre ndungata ĩno yake gwenda gũkwĩra Ngai wakwa no ekũmũrĩha. It is not in vain. Ti wĩra wa tũhũ atĩ tũkage gũkũ ũtukũ tũkĩnyitĩrĩra mũndũ witũ. Matukũ maya ũmũthĩ ndĩkuona ndĩgũcemania na Apostle ngoro yakwa nĩ ikenaga. Hĩndĩ ndĩronete magũrũ maimbĩte na hena mũrata witũ ndagĩtarĩ ũkoragwo kũrĩa India na nĩ atwaragĩria mũno na ndamũtũmĩire mbica ĩyo akĩnjĩra anjĩtaga Peter akĩnjĩra Peter, make sure you come with that man. Ũndũ niĩ no nyende biũ ona rita rĩna nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Ngai ũrĩa gũgwĩkĩra ti ũrĩa ĩkĩte last year rita rĩrĩa areka ũndũ mwerũ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ici nĩ mbeca nini mũno na Ngai nĩ agũciheana maka nĩ akũheana ta maka ndĩrakwĩra Ngai nĩ akũheana ngĩkorwo Ngai aratũhete 800 tũtokĩte live ona ici 700 ndigaru no egwĩka atĩa mwathani witũ arogocwo agũciheana na akũhe cia tigiti wa ndege na ndĩna wĩtĩkio rũciũ rũrũ rũrakĩa ndege nĩ ũgakorwo ũrĩhĩte tondũ watha cia Ngai. Mũrata wakwa kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo nyitĩrĩra Apostle Nũka Ngai kiugaga irĩkĩro rĩa ndeto nĩ rĩega gũkĩra kĩ kĩambĩrĩria mwathani arotũma rita rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico. Amen. Nĩ mũtiĩtĩkĩtie ona nĩ ndĩretĩkania na inyuĩ. In fact gĩkĩ nĩ kĩmero na nĩ kĩrĩa kĩritũ mũno harĩ niĩ. Waigua kiuga Nancy atĩ ndirenda gũthiĩ India rita rĩrĩ nĩ maũndũ marĩa ndĩ namo. Rĩmwe nĩ ngoragwo na mĩrigo mĩingĩ no rĩu ndehĩtĩire haha na ũhoro ũcio nĩ ũndangaga mũno na rita rĩa mũico kwĩhĩta nĩ rĩu kwĩhĩta ndirehĩta rĩngĩ o ndehĩtĩire ha rĩu ngũrũgama nake nginya mũico rĩu na ngĩthĩnĩka ti kĩndũ kĩngĩ tondũ nĩ ndehĩtire na kwanja ndihĩtire na rĩtwa rĩa baba ndehĩtire na rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ kũhoya mũno mwathani ahotithie ona rita rĩrĩ ndũgame nawe na nĩ ngũrũgama nawe biũ na ndigagũtiga. Amen. Tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo rĩu nyitĩrĩra Apostle na watũma ũkanjĩra na watũma 700 Ngai nĩ njũĩ nĩ agũciheana ũtukũ wa ũmũthĩ. Namba ya Apostle ĩhau ya 0716 141 732 0716 141 732 0716 141 732 John Paul Muridi. Mwathani aro kũiguĩra tha. 0716 141 732 o kĩrĩa wĩna kĩo wetũma na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Thank you mũno Rosemary Munywa, Alkipias Mutisia, God bless you. Esther James 2000 Ngai witũ arokũrathima mũno. 0716 141 732 mũndũ gwĩtwo Recho Mwangi, God bless you. George Waweru, God bless you. Caroline Kenya, God bless you. Murigi, God bless you. Sarah Joroge, God bless you. Ngai arotũma tu ahutie andũ 700 peke makuhe ngiri tumenye rũgano rũrũ rwa thabarĩ yaku ya India nĩ rwakinyanĩra na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũhutia we wĩ hau na no uigue atĩ no ũhe Apostle na kone igana rĩaku kana 200 wĩ namo we mũtũmĩre na Ngai nĩ agũkũrathima na watũma ũkanyandĩkĩra sent na ucoke ũhoere ndungata ĩno ya Ngai ĩgĩe na thabarĩ njega na mwathani aromũhe ũira mwerũ agĩcoka gũkũ agacoka akiugaga nĩ nyonete ũrĩa Ngai ekaga agacoka akiugaga o ta ũrĩa anauga angĩkorwo Ngai nĩ ahotithirĩe na tũgĩte mũtĩ ũrĩa na thaici tũthiaga na mũtirimo ũcio ona thaici Ngai no egũthiĩ na mbere na gũgũcenjeria mũtũrĩre tondũ nĩ mwĩhokeku. Namba ya Apostle hau ya 0716 141 732 thiĩ na mbere na gũtũma support yaku o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo ũtukũ wa ũmũthĩ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Thank you mũno Joyce, thank you mũno Miriam Wanjiku,
Gashuki, God bless you. Ngai witũ aromũrathima mũno. Andũ nĩ maratũmana wendo mũno. 100 magana 2 ngiri 1. Ngai aromũrathima. Betty, God bless you. Grace Joroge, God bless you. Ngai aromũrathima mũno andũ a Ngai. O kĩrĩa mũndũ ena kĩo tũmai kũrĩ 0716 141 732. Zero 716 141 732. Ngai aromũrathima mũno arata akwa. Thengiũ nĩ kũnyitirĩra ndungata ĩno ya Ngai. Thengiũ nĩ gũtũmana wendo mũnene ũyũ mũratũma. 0716 141 732. Natamaka andũ aya Ngai nĩ eheani. O ndagĩka icio twambĩrĩria. Nĩ Ngai nĩ atũmĩte maheane ciringi 113. Tutimahũrĩre rũhĩ rwega. 113. 700 nĩ cikũigana. In Jesus name. Nĩ mũretĩkia taniĩ. Tondũ 700 cirabatarwo andũ 700 maheane kĩ? Ngiri. Kana tiguo? Kana andũ 700 maheane igana. O igana rĩmwe ta makaigana rĩgĩtwara mũndũ India. Ngai arotũma tũheane tondũ watha ciake. 0716 141 732. Kĩrĩa mũndũ ena kĩo tũmai na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. God bless you, God bless you. Ndenda wone ũrĩa maratũma. Ũũ nĩguo wendo wanyu. Ũũ nĩguo mũreka arata akwa. Ngai arokũrathima mũno. Helen Njoroge 5,000. Elizabeth, God bless you. Watũma na Equity, Ngai arokũrathima. Esther, God bless you. Caroline Joy, God bless you. 0716 141 732. O kĩrĩa mũndũ ena kĩo. Ngai arotũma rita rĩrĩ tũcoke na ũira mwerũ. Amen. Na Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Ona ici rĩu no hati cia shaitani agĩikia mateke ma mũico. Mararigwo rĩu ndaremũrekia atĩa mũndũ ũyũ. No Ngai ũrĩa wakũhotanĩire rĩa mbere agĩkũhotanĩra rĩa kerĩ. Ngoja rĩa gatatũ kwanja Ngai ndangĩconorithia rĩa gatatũ. Nĩ mwĩhokeku mũno. Amen. 0716 141 732. Okĩrĩa wĩna kĩo tũma na Ngai witũ nĩ agũgwĩka wega. 0716 141 732 kana 0724 465 205. Dina bena kũnyitĩrĩra ndungata ĩno ya Ngai. Apostle John Paul Muriithi. 0716 141 732 kana 0724 465 205. Ngai aromũrathima mũno. 0716 141 732. Zero 716 141 732. Andũ nĩ marakũhoera mũno ndĩrona andũ makĩandĩka your testimony will be permanent. Mbeca icio cikũigana oro rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ nyendete wĩtĩkio ũcio. Tondũ Ngai witũ nĩ ekaga. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩkĩ? Nĩ mũndũ. 0716 141 732. Ũkĩrĩa mũndũ ena kĩo. Ngai arotũma. Rita rĩrĩ ũrĩa ndagĩtarĩ augĩte. Onake akamaka. Auge onake ndaroi. Ti Ngai witũ no ahote gwĩka ũũ na ihenya ũũ. Tondũ nĩ mwĩhokeku. Kana itiguo? Na no ngwenda kũmwĩra mũtikananoge nĩ kũhoera ndungata ĩno. Na thengiũ nĩ kũrũgama nake. Tamaka kuma mũthenya wa mbere. Nĩ mũtirĩ mwanoga. Ngai aromũrathima mũno. Amen. 0716 141 732. Okĩrĩa mũndũ ena kĩo thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ndungata ĩno yake na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Thengiũ mũno Mheshimiwa Ruth Waithira. Cio nĩ MCA wa kũrĩa Gĩthĩga. Gĩthũngũri onake arauga nĩ atũma. Ngai witũ arokũrathima mũno. 0716 141 732. Wilson Waigwa, God bless you. Githaiga, God bless you.
watu mana Equity David, God bless you. O ciringi ta makama okiuwe nakio giki nini kana giki nene nigigucenjia muturire wa apostle aguthie India na acoke na wira mweru tondu wa support yanyu. 0716 141 732. 0716 141 732. Kana 0724 465 205. Kayaro murathima muno arata akwa. Ni muranyitirira apostle na njira ya magegania. Na apostle gwenda gukwira andu ane makwendete. Na ya matire manogio niwe. 0716 141 732. Kana 0724 465 205. Thank you muno mheshimiwa Soro Kariuki wa Kuria. Solomon Kariuki Kuria kuma kuria Baringo. Maji mazuri ward. Shone MCA turaga atu supportaga every time. Ndari anogio ne ithui na Ngai witu aro murathima. Zero 0716 141 732. Okay, mundu ena kio kana 0724 465 205. Twareka na tukunyitanira haha tukiugaga tuturagutuma na ugucoka na wira mweru. Amen. Emucungiri andu a Ngai. Ni munogire? Okay, wende twambia. 0716 141 732 kana 0724 465 205. Kayaro murathima muno arata akwa ni tondu wa kunyitirira ndungata ino ya Ngai. Zero 0716 141 732. Pase mwaura Ngai akurathime. Ruse Mwangi, God bless you. Anthony Ngai witu akurathime muno. 0716 141 732. Francis Mungai, God bless you. Juranda, God bless you. 0716 141 732. Kuna mtu ametuma na Airtel Money, God bless you. Kelvin Kafudhe Mwaura 2000, God bless you. Mundu watuma na Equity magana matano Ngai akurathime. Rose Mwangi 200, God bless you. Ririan Karori, God bless you. Elizabeth Kerugumi, God bless you. Veronica Kafera, God bless you. Pauline Nyaga Ngai akurathime muno. 0716 141 732. Jane Kairia Kiarie, Kiarie, God bless you. Peter Irogo, God bless you. Emudu ahuta hau. Anne Ihuda, God bless you. Grace Jungo, God bless you. Elizabeth Mwangi, God bless you. 0716 141 732. Luce Kagiri, God bless you. Luce Jau Ngai akurathime muno. Mishek Karaoke, God bless you. Teresa Muguku 500, God bless you. 0716 141 732. Zero 716 141 732. Naomi Maina Ngai akurathime muno. Beatrice Wamboi, God bless you. Teresia Joki, God bless you. Nerias Gige Ngai akurathime. Samuel Washira, God bless you. Winlows Wajohi Ngai akurathime muno. Esther Joroge, God bless you. Ruse Miano, God bless you. James Wajira, God bless you. Nero na mundu anyandikira Karangu ni ndiuma na kindu kingitiga 50 yo datuma.
Ngai arokurathima mutuige nake arathimo eni George Kihiko, God bless you. Jane Masharia, God bless you. Elisifa Moshiri, God bless you. Elizabeth Shege, God bless you. Dominic Gadhanju, God bless you. Patrick Wawero, God bless you. Ann Mutahi, God bless you. Ann Mutinda, God bless you. Jane Murege, God bless you. 0716 141 732. 0716 141 732. Inapenda kunyitirira apostle John Paul na Ngai witu ni akomweka wega. Wapi number 0716 141 732. Ridian Wangari, God bless you. Mary Joroge, God bless you. Judy Nyambura, God bless you 1000. Anthony Muigai, God bless you. Nancy Joroge, God bless you. Jemima Mongi, God bless you. 0716 141 732. Purity Kamau, God bless you. Zakaria Kamau, God bless you. Mary Karaoke, Ngai arokorathima muno Mary. Mary wa Karaoke, Ngai arogwika wega ono nawe. Katuone 0716 141 732. Kana 0724 465 205. Neturathie wega muno andu a Ngai. Ngai witu ro murathima muno. Odo sofa o ndagikeo twambiriria andu aya Ngai ne matumite ciringi 205,000. 205,000. Ngai ro murathima muno arata akwa. Thank you ni kunyitirira apostle. Ngai ro murathima muno. 0716 141 732. 0716 141 732. Zero 0716 141 732. John Paul Murray. 0716 141 732. Rina bere ugo murato marata ko na Ngai witu ni akumurathima. Amuri mutikana reke ganoga muno. We guku. Wetha mutigacunge. Tamaitu haria ne rona ni acungire rwimbo rumwe o magithia na mbere na gutuma itigui. Eni 0716 141 732. Ugu tutikoragwo na pressure ni kahora. Atugetekia Ngai ni agutuma maundu mothe magi. Zero 0716 141 732. Rutioke.
turiraga nĩ ndaigania mũragamia kũrĩa kwereka wasikimana nĩũtuĩka gũtheri makinya makumaigĩte haraya ũgacagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga wasikimana nĩũtuĩka gũtheri makinya makumaigĩte haraya ũgacagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Andũ he rwĩmbo tarĩ tũraina niĩ ndiramaka andũ matumĩte mbeca piuna no maratũma reke ndĩmwĩre Ngai iganagĩra rũgoco-inĩ rwake tũramũgoca nake akahutia andũ gũkũ nokuo gũtakoragwo na pressure gũkũ gũtikoragwo na stress gũkũ Ngai agocagwo akaheana akaheana biũ tondũ thaa ici wĩhokeku wake nĩ mũnene aheanĩte 428 Ndio twarateheana. Rĩu nĩgetha tũkinyie nuthu milioni twatigia 100,000 mũgwanja na igĩrĩ 72. Hallelujah. Nĩgetha tũkinyie 500,000 matano. Ithuĩ ũcio ti Ngai. Coka mũnjĩre atĩ niĩ nĩ ngatiga Ngai ũyũ. Ona reke iheane namba rĩngĩ. Na inyuĩ mũgũthaingĩ igĩrĩ. Twambe tũkinyie nuthu milioni. Hallelujah. Tũrathiĩ. Tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Namba ya thimũ ĩ hau ya 0716 141 732 kana 0724 465 205. Reke heane namba rĩngĩ 0716 141 732 kana 0724 465 205. Ĩyo namba nĩ ya Apostle John Paul. Uarugaga matu-inĩ tũgathaganwo nĩkĩ? Aika nĩ njiguaga ona nĩ ngathaganwo mahinda rĩu makinya macio ona tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Rĩu twaina rĩu njoke rĩu tũthiĩ na mbere na gũkĩmera harĩa tũkinyĩtie ona wĩ life wonderful wĩ life ona karũgendo tũtingĩthũra gũkũ mũndũ wothe nĩ akoragwo na favorite yake ya rwĩmbo rũrĩa we nawe wendete rũrĩkũ rĩu niĩ ndĩrenda twambe tũine rũu rwa matu-inĩ tũgathaganwo nĩkĩ na njoke ndĩmahe namba ya 0724 465 205 0724 465 205. Ĩyo namba nĩ ya Apostle John Paul Mũrĩithi kana 0716 141 732. India nĩ ũrathiĩ thikĩrĩria India nĩ ũreka atĩa ũrathiĩ no ũrathiĩ kũgĩra ũira na rita rĩa gatatũ rita rĩrĩa gatatũ tũracoka rĩu mwathani athiĩ kũhũra mũhũri atĩ ũrĩa ndaugire nĩguo ona wĩkwo biopsy icio anga wĩkwo ndũ ciothe cikaugaga no nil ukonaga ndagĩtarĩ andĩka ena not available kana not available nĩ hũthĩkaga terminology-inĩ cia ndagĩtarĩ ini tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ koguo niĩ ndirĩ na thĩna na niĩ ndirĩ na pressure tondũ niĩ njĩtĩkĩtie atĩ kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania Ngai witũ nĩ akũheana. Namba ya Apostle ĩ hau ya 0716 141 732 kana 0724 465 205. Ini taba itoina rũu njoke rĩu haha tũtigairie hanini tũthiĩ gwitũ kũrĩa mwathani athire gũthondeka matu-inĩ tũgathaganwo nĩ araika makĩgocaga rĩĩtwa rĩa mwathani makiugaga gũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ mena nguo njerũ na makĩnda makĩrothorania wa mwathani matu-inĩ tũgathaganwo nĩ araika makĩgocaga rĩĩtwa rĩa mwathani makiugaga gũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ nĩtũkaina na cigathi na ciĩrupe na tũgekĩrwo thũmbĩ twĩitũ matu-inĩ tũgathaganwo nĩ araika makĩgocaga rĩĩtwa rĩa mwathani makiugaga gũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ
Video Kennedy. You met I to read your Nasiade. Matine to Ananaika. Maki was a little Madani. Now, Makiura, Menaguojero na makeda. Makera na mwanani. Matine to Ananaika. Makera sare tore mwadani. Makiura Ni menyete gotora. Tiko menya ni menyete kwegita. Wewe moira dikiota itare nawe. Torana ni ginyare ya bega kojo. Tiko menya ni menyete gotora. Tiko menya ni menyete kwegita. Wewe moira dikiota itare nawe. Torana ni ginyare ya bega kojo. Lugedo tuto aranite. Onanero ne ya wanageria. Dawa ya doka na ikola ya nebie. Torana ni ginyare ya bega kojo. Tiko menya ni menyete gotura. Tiko menya ni menyete kwegita. Wewe moira dikiota itare nawe. Torana ni ginyare ya bega kojo. Da pale no ne koreto na tungore. Onengiaro ni kemoto angeorera. No gichoka ya tunakeno metie. Torana ni ginyare ya bega kojo. Tiko menya ni menyete gotura. Tiko menya ni menyete kwegita. Wewe moira dikiota itare nawe. Torana ni ginyare ya bega kojo. Sikirizeni. Mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikirizeni. Mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana. Haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana. Haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikirizeni. Mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikirizeni. Mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana. Haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana. Haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Jehova Mungu Kanena na Musa akamwambia ni mimi aishie. Jehova Mungu Kanena na Musa akamwambia ni mimi aishie. ni ahadi ya Bwana. Haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana. Haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikirizeni. Mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikirizeni. Mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana. Haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana. Haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Muthigari uria mwega Nĩũrorũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩoya guothe arĩkia kũhotana. Muthigari uria mwega Nĩũrorũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩoya guothe arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova Ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũri wa coro arũgamĩte
walikia kuhotana Mugambo wa soro Yukamuonera-ine na ciothe na igũrũ Nĩigakũnjocia thĩinĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme Nyakone karũngie kĩrĩma gĩa Sayuni hamwe na Letheru Matete mbara-inĩ nginya ituri ciothe nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ ciothe yothe ikarĩra na kĩeha hĩndĩ ĩyo gatũrũme Nyakone karũngie kĩrĩma gĩa Sayuni hamwe na Letheru Matete mbara-inĩ nginya ituri ciothe nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ ciothe yothe ikarĩra na kĩeha Amen, amen. Hallelujah. Eni na kereke inde mwire. Etagwo Ngai agocwo okaga ihenya. Tondu ni mwihokeku. Na tige kumugocai. Tondu menye riu kiria kimukenagia guku kwanyu ni kigoca. Riu kingiaga ni athama. Riu nikio no nginya uturie kiu gitumaga Ngai atore thiini wake. Thank you so much arata kwa Ngai witoro murathimo muno ona ni tondu wa kwenda apostle. Na ni tuthiete wega muno by the way. Namba ya apostle hau ya 0724 465 205. Ani muraruta mbeca na wendo munene muno. In fact tutigetie 40,000 pekee tuhingie 500,000. Ngai tutumwega. Ndaiko iyo twambiriria tuonete nuthu milioni ithu ti wendo munene muno. Ni wendo munene muno kuma kuri andu aria makwendete na Ngai witoro murathima thi namba na gutuma 0716 141 732 kana 0724 465 205 o kiria mundu enakio 0724 465 205 0724 465 205 John Paul Muriithi 0724 465 205 o kiria mundu enakio na Ngai witu ni akumwika wega ndina witikia ati kiria giothe kirabatarania haha utuku wa umuthi Ngai ni akuheana amen Ngai ni akuheana tondu ni aritha hari andu marauga ni makenagio ni uria musapotaga apostle muno amen uguo andu makenaga niguo nake Ngai akenaga amen 0724 465 205 kana 0716 141 732 apostle ngoro yaku riria urona aria andu marakunyitirira ri uraigua atia no kwira Ngai ndakanariganirwo nio na ndakanariganirwo niguo mareka naguo undu ucio urotuika igongona rikuruma ta riria riakenirie Ngai ria Ibrahimu Maandiko maugaga na igongona arutire rigikenia Jehova Ngai nake Ngai akihita akiuga nama no ekuhingia uria amwirire Jehova Ngai arohita utuko wa umuthi auge no ekuhingia uria amwirire ni tondu mureko uguo tu ni undu wa ngoro ciuritwo ni tha na wendo uria umanite na kuri Ngai riu ningi Ngai aturia mwendete uria endete kanitha wake mutheri amen amen 0716 141 732 kana 0724 465 205 nitirira ya apostle o uria Ngai witu akurathimite Endrake ni uria mura musupport na wendo munene mundu ratuma magana make meri ngiri ciake 2 magana make 5 ngiri 1 okiria mundu Ngai witu amuhete guku tuheanaga kuringana na uria Ngai witu akurathimite etiguo yeah 0716 141 732 0716 141 732 okiria mundu enakio na Ngai witu ni akumurathima na mwike wega (0716 141
732. Zero 716141732. God bless you. Kayaro muradi muno. Amen. Amen. Yeah. Bisa chithiete kuigana. Thiete kuigana tondu ndu maratumana wendo munene muno. Gladys Wambui Kamau, God bless you. Felista Kamau, God bless you. John Maina, God bless you. Kayaro muradi muno. Okiria mundu ena kio tumai na Ngai witu ni akumwika wega. Aris Wanjiko, God bless you. Penina Mashua, God bless you. 0716141732. Oirimo Idhaka, God bless you. Yeah. Quincy Jokera wa kigosho iendelee, but ona tukithiaga na mbere na kigosho no wega tugithie tukinyitagirira na tukogagirira maundu maria matumire tuke na tutigirire ati ndungata ya Ngai ni yathie thibitari na ni yathondekwo. 0716 141 732. 0716 141 732. Kana 0724 465 205. Radio Mushiri, God bless you. Joseph Kuria, God bless you. Modu watuma na Absa 1000, God bless you. 0716 141 732. Kana 0724 465 205. Zero 716 141 732. Utiwira watu huturutaga. Ndumurata wako wetagwo Peter Moinami. Wacagainete akiuga kwa Ngai gutire ki dustbin. Kana tiguo? Niguo. Ona tha ici gutire. Ngemnyita mayitu ati riu akorwo ati mahoya maria aratereire ate ne makarangu. Aroraga. Ai witu ni aritha muno. 0716 141 732. Kana 0724 465 205. Iro muradi muno arata akwa. Na marori yako wapi Brayo wako hapa. Brayo? Inua mkono. Brayo hala yule. Salimia watu Brayo. Ongeza volume. Nawasalimia sana. Na sana na sana. Ina maundu matwari 23 donatiga ba. Urokirio na momo wako uyu. Ucietagwo Brayo. Na wega by the way. Ha mundu wa he idea. Mundu mwe tipo gwatinde akiaria guku. Helen. Salimia watu. Niwasalimia sana katika jina la damu ya Yesu. Amen. Mwathani na Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Nĩ ũndũ ũguo mũrathi na mbere na kũnyitĩrĩra apostle. Reke itũrĩkie rũgendo rũrũ twĩ hamwe na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na nĩ twenda gũcoka India nĩ tũretĩkia ũguo. Amen. Na nĩ tũretĩkia agĩra mũhũri wa ũhotani wake ũrĩa ũkire naguo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na thiĩ na mbere na kũmũrathima mũno. Amen. Nĩ frapa. Yes, yes. Aya ndũkĩgeithanie. Ndamugeithia na mwathani agoco. Ni no kumucokeria ngatho ni kuria tumite, haria tukinyite na haria turorete. Ndacokia ngatho muno ni kunyitira bro yakwa na o mundu o wothe kirio tumite
ona mahoya na njira yothe utunyitiriire nayo. Mungu awabariki, and may you and your family never get yourself into this wilderness. Thank you. Amen. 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 Muhuri wa oya guoya. Ndamugeithia rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ nĩ gũcokia Mũrakĩmũthekerera maũi-inĩ. Mwasalimu nyi wote, na yangu ni kuambia mbarikiwe sana kwa kusupport my dad and be blessed na mutikanage. Amen. Amen. Usika. Okay, then. Mwathani agocwo. Amen. Na Ngai amũrathime tondu Biblia nĩ yugĩte mũndũ wothe ũgateithia mũndũ wĩna ibataro nĩ Ngai arakombithia. Mũndũ wothe wanaruta ciringi yake, mũndũ wothe wanaturia maru akahoya, mũndũ wothe wanaria ũndũ positive wa apostle kumuhoera healing yake, Ngai onawe harĩa hothe ũgũkorwo akũririkane at the point of your need. Ngai amũrathime mũno, Ngai tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra tondu Ngai ena ũndũ mwerũ areka. Ngai amũrathime. Amen. Nancy sipa. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndagwo Nancy Sifa from Oregon Properties. Ndirarĩ gũkũ ira kuona apostle tondu ndĩrona ndingĩona hĩndĩ ĩngĩ. Ndoka ira aranjĩra waga ũka gũkũ rũciũ ũkarahũrĩre thimũ rĩngĩ. Rĩu ũkĩhetwo anĩnyite yo ithe to gĩũkire. Rĩu ndagĩ-sacrifice toro wakwa, ndĩraigua ngĩturũka no ndĩnyitĩtie. Na ngacokia ngatho mũno kũrĩ arĩa othe makoretwo makĩmũnyitĩrĩra. Tondũ wakwa harĩ mũndũ ũyũ gũcokia ngatho thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe nĩ mũthuri ũyũ. Na nĩ mwĩnyihia mũno. Nĩ tondũ wa ũguo ndĩretĩkia rĩrĩ nĩ rĩa mũico wa gũthiĩ India. Nĩ rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ nĩ okĩte kũũrĩkia. Kũigua araiguĩte kũrwo nĩ hinya ndĩramwĩraga no ũrĩthiĩ inyĩ ndiũ ũgathiĩ rĩ no ũgathiĩ atĩa no nĩ njũĩ nĩ ũgathiĩ. Na nĩ ma rĩu nĩ ũgũthiĩ na ũgũthiĩ rĩa mũico. Gathiĩ kũgĩra mũhũri. Koguo Ngai amũrathime mũno inyuothe mũsupportaga apostle na rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Tugatĩri. Kũgeithia andũ aya. Mwathani arogocwo. Amen. Edi. Aya botige nĩ ũrarengana gũkũ. Makarugama nĩgetha manyitĩrĩre apostle harĩ ũndũ tũrenda gwĩtĩkia atĩ rita rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũico gwetha mũcango wa gũthiĩ gwake kwa India tondũ nĩ mũhonu. Rita rĩa mbere athire agĩũka na ũhotani wa bendera na nĩ tũretĩkia rita rĩa kerĩ nĩ mũratũreheire marũa ma riboti ĩrĩa aheirwo. No rĩrĩ rĩa mũico ũndũ ũrĩa tũrenda gwĩtĩkanĩria hamwe na inyuĩ nĩ atĩ mũtungatĩri agoka ahũrĩrwo mũhũri na ena seal ya atĩ rĩu nĩ ahetwo ũgima wa mwĩrĩ. Ũguo nĩ tũrenda gwĩtĩkia Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũrĩa ũgwatagia mũthĩni ngwatio nĩ Ngai agwatagia. Amũrathime na mwĩke wega. Wahota gũtwarana na Jesũ na ndũmenye arutwo nĩ matwaranire na Mwathani na matiamenyire no marĩrĩa makinyire mau nĩguo mamenyire nĩ Mwathani moima nake. Ũguo rĩu no wage kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ. No rĩrĩa ũrĩkinya kũrĩa ũgũthiaga nĩ ũrĩmenya nũ muma nake. Ũguo Ngai amũrathime na inyuothe mwĩrutĩire Jesũ arotũra mũrũgamĩtie mĩrimũ ĩrokanio nĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Jesũ amũrathime. Amen. Ũkĩgeithania ndũkanathiĩ kwĩra mũkũrũ atĩ ndikũheaga kanya. Hai, Mwathani agocwo. Amen. Na niĩ njĩtagwo Karema Muraya. Na nĩngenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũnyitanĩri wa gũtirĩrĩra our apostle na ngakenera Ngai. Maandĩko moigaga atĩ ũrĩa ũgatuga ndungata tondũ nĩ ndungata Ngai nĩ akamũhe ũtungata oro ta ũcio. Ũguo tũraruta wĩra ũcio nĩ tũramenya ona ithuĩ twĩna igai inene rĩrĩa Ngai atũigĩire. Ngai amũrathime. Amen. Santi. Rĩu mũtikwaria inyuothe ndĩramenya harĩa andũ maretigĩra na makambia kũinama makarigwo rĩu mũndũ arenda gũthiũrũrũka gũkũ guothe o mũndũ no Virginia geithania. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Virginia Edward. Irenda kwamba gũcokeria andũ a Facebook, a TikTok
na andå arä a othe kå rä a marä ona arä a matuonagä ra YouTube na andå arä a me mabå rå ri ma nanja må ndå wothe wana support apostle amenye nä Ngai aragwatia ngwatio na ibuku rä roiga atä å rä a å kundagia må ndå maä nake nä agakundio ingä mwoera ihoya rä mwe tu må ngä kanabatara Ngai witå akana må kundia maä na må ngä kanabatara kä ndå gä othe Ngai witå nä akamå he nä tondå hä ndä ä rä a mwarutä ra ndungata ä no ya Ngai niä njå yå ndå mwe tu atä kwanyu gå tirä hä ndä gå kanarå ga monja atä nä gå cangä rwo må racangä rwo nä tondå wa ndwari nä tondå Ngai no akarå gama ithenya-inä rä Ngai tu angä rwo må rathima na mwende må gä thiä na mbere kå må nyitä rä ra na må gä thiä na mbere na kå må hoera Ngai witå ndakariganä rwo nä inyuä no twage kå må kinyä ra harä a må rä no Ngai å rä a wonaga hitho angä rwo tå ronete ngoro cianyu thengio Ngai amå rathime amen Nende rĩu tũgeithio nĩ maitũ wa haleluya. Ameni. Mwathani. Ndakwaria wega ũmũthĩ. No nĩ ndamũgeithia inyuothe arĩa mwĩ gũkũ inyuĩ mwĩ online ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩega. Mũrĩega. Nĩ ngenete nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkinyanĩria mahinda maya. Inyuma na ihoru inene ngirigwo kai gũthiria atĩa nĩ tondũ Karangu agĩikara. Nĩ nyuma na thĩna rĩu na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ gũkinyanĩrire na rĩu tũrĩ gũkũ tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Atĩrĩrĩ we wĩ hau ũtũrĩte ũnyitĩrĩire apostle nĩwe ndĩrarĩria we ũkire nĩwe ndĩrarĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ mbere ya Ngai gũtirĩ gwakwa kũrĩ na ũndũ wa tũhũ ũguo kaũndũ gothe karĩa waneka kana nĩ kuna maru kana nĩ kũneana ciringi muthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no arĩ gũcokeria na no gũkorwo ona ihinda rĩrĩ nĩ ũrĩhĩtwo na no ũgũthiĩ na mbere na kũrĩhwo tondũ rĩu weka wega nĩ stoko wĩigagĩra rĩrĩa wabatara nawe ũka-withdraw ũguo mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mũtũre mwĩkĩtwo wega rĩu ningĩ mũtũre mũhithĩtwo Ngai akinyĩte wega ũyũ mwĩkaga atĩ gwoka kĩũndũ akaririkana ũndũ ũyũ agakwehereria mbarikiwe sana na mtendee mwathani arĩ o kuo Ngai amen ameni asante akaide mũre mũtheri ndĩ mũrĩ ndiko mũiga mũno nĩ tũgĩthiĩte wega na mwĩtĩkie nĩ tũthiĩte wega rĩ nĩgetha tũkinyie 600 rĩ ndĩ magana maigana na mũmenye mũthĩ tũgwethaga 700 na mũtikamake ona ndĩrona ũrĩa mũmenye mũthĩ nĩ mande na rũciũ aingĩ anyu me wĩra na nĩ mwĩtĩkie ndĩ mũthuri mũthĩ ndikũmũiga mũno anyita ciakinya 600 nĩ tũkũhoerwo tũinũke amen mũranyita tũkorwo tũtigĩtie 100 rĩrĩ na tigiti na niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũheanaga rũciũ nĩ agakorwo aheanĩte ciothe ndikũmũraria haha gatigai naniĩ njĩkaga ũrĩa roho eka atĩa anjĩra rĩu ciakinya 6 mwĩtĩkĩre o mũndũ twahoerwo twĩke atĩa tũinũke rũciũ tũroke wĩra na mũhorere tu mweterere honokanio wa Ngai ona macio 6 ithaa rĩu rĩmwe tuma namo rĩu matitigĩtie 20 na ithatũ ĩthĩ mũtiĩtĩkĩtie Ngai nĩ akũmaheana mũtireke ciambe ciheanwo mũmenye twatigia 100 na tigiti na nĩ njũĩ ona rũciũ no mũkanangĩaria ũhoro ũyũ tondũ niĩ ndigeka atĩa kanoga ona kaba ngombe harĩa ngombaga apostle nĩ ũĩ nĩ ngũraga ndawa itamwĩrĩte na ona ici cia tigiti niĩ kĩrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩ mwĩharĩrie wiki ĩno nĩ arathiĩ kĩ India na wewe tige stress ndarĩ na stress ndĩ harĩ ũrĩa arakoma ndĩ mũĩ rĩu rĩ Virginia tiga kuga ndarĩ na stress niĩ nĩ njũĩ rĩrĩa nacio ndamba tũhingie 600 tondũ tũtigĩtie 23 20 na cigana na ithatũ 0724 465 205 daliro tata Ngai Ngai nĩ ũnyendete mũramenya hwa ndĩreka goro ũũ kũndũ kũngĩ na gũkũ gũtarĩ ngatho
na ningĩ ũtukũ ũmũthĩ no njũkire kũngĩcoka ũthake na Ngai thiĩ Ngai ndarĩ tha Mũno. 0724 465 205 Ngai witũ ro mũrathima. Ni ndona andũ nĩ mauga nĩ cikinye na nĩgetha cikinye 600 twatigia 21. Maũndũ no megũtwagĩrĩra. 0724 465 205 okĩrĩa mũndũ ena kĩo tũmai na Ngai. Grace Hicks nake nĩ atũhe 2000. Siria Gĩkera, God bless you. Eunice Jogona, God bless you. Ona akone igana kana magana meri thiĩ na mbere na gũtũmana. Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Amen. 0724 465 205 0724 465 205 tũmai arata akwa kĩrĩa mũndũ ena kĩo na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. 0724 465 205 Rekei tũmahe rĩu challenge ĩrĩa twĩkaga ya merĩ na igana tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie itiguoi. Eni ona inyuĩ mũtingĩre thimũ-inĩ ndigakĩheo arĩa challenge na inyuĩ tiri mũndũ ũngĩtũma igana haha thĩinĩ atĩ gũtuĩkage atĩ rũciũ mũndũ ũcio ona ndakahota gũthiĩ wĩra ona ndakahingũra agatinda agĩcakaya igaga na karangu kĩu tiri. Aya na mwakinya ha M-Pesa ndenda ndĩmũhe namba Gĩtio shilingi 19. 0716 on 41732 kana 0724 465 205 732. Miriam Kimani, God bless you. Stella Konge, God bless you. Ushoni adomere rwebo. David Dongo, God bless you. Daniel Mangi, God bless you. Emily Mokora, God bless you. 205. Teresa Mutuli, God bless you. Diana Godi, God bless you. Mutukatuli wana ate Diana. Diana ni murata wako. Lilian Nganga, God bless you. 0724 465 205. Virginia, God bless you. Virginia, watoma igana. Lene ya kugai. Na gushoki. Joseph Buru, God bless you. Juliet Magdalene Gathoni, God bless you. Dieta turekireirie Ngai witũ ro mũrathime mũno. Igo Virginia bara. Ikomi nĩ nguonete igana rĩrĩ rĩa mũico nĩrĩo rĩrandakaria. Ngothe gũtũma igana ndauga igana. Na Ngai nĩ akũrathimire. 0724 465 205. 0724 465 205. Zero 0724 465 205. Kaya ro mũrathima mũno mũno. Makatutigetie 12. Southside. Tuhigia ngiri magana mau. Amen. Tene wega. Waigua toko ciruta icio othe rimwe. Tuhinge. Virginia yo ribuje.
Nĩ atĩa wega. Ruta. 0724465205. Thank you, John Nganga Joroge, God bless you. Peter Jigoya, God bless you. Paul Kemani Ngai akũrathime mũno. Twatigia 10,000. Gũtirĩ wĩra mũritũ ta wĩra wa kũhoya. Kĩonaga ndũngĩkora prayer center cihũrĩte. Na to kũhoya tu mahoya, ona kũhoya mbeca kwĩ wĩra. Kwĩ mĩnoga ndotithinaga. Brian, na nichekelea hapo. Zero 0724465205. Nitamakana geta tuhingie ngiri magana matandatũ twatigia ngiri 9. Amen. 9. Ndi Ngai witũ ti mwĩhokeku. Posto no ũrĩa Ngai akwendete. Na ndũkamake. We. Ndĩrawona ũrĩa Ngai agwĩka. Rĩu wacoka kuma India. Kaburoti karĩa wĩrĩga kũheo na haha. Nĩ tũgakarore. Jini atuhe mahiga kĩrori. Karangu kĩrori. Rebeka kĩrori. Nũngĩ ũgatuhe mahiga. Andũ tũraka. Na haha twĩrĩga kũheo. Oregon properties tũkaruta. Wow, Oregon properties. Nao nĩ magatuhe kĩrori. Na mũndũ ũngĩ ũgatuhe mahiga kĩrori. Proti tũrĩa he no gwaka. Usika. Ehe. Watu weke? Kĩrori kĩa mahiga. Eni. Na inyuĩ reke ngimure gĩcoka ũguo. Asa kai murego nita ndiramu nitigwa ndiramwenderia. Nitigwa ndiramwenderia. Gĩcoka ũguo. In fact rĩu twacoka rĩu no gwaka. Ni proti tũtiaheirwo na haha Kenyatta Road. Na anwa Lofa Properties Ngai amũrathime nĩ atuheire mũgũnda. Lofa Properties Ngai amũrathime mũno. Atuheire mũgũnda handũ hega mũno. Factory wa posto tũrikaraga itũra rĩmwe. Wĩhoyanaga cumbĩ. Na twakora tũkahoya na magego. Yeah. Mutumia ndĩrateithagia hoya ranjĩra atĩ magego make rĩmwe nĩ moraga. Eni, ugaga atĩ ona nĩ matũku amatindĩkaga rĩmwe na keni na niĩ ndĩra enjoy kĩhinda kĩu gĩkangora. Jini atĩ ngiuga magego makwa meku. Auga na tondũ no nginya ndĩ ndũreke ngĩre ma post. Kwa jamaa kune kuoya piu. Nikaikana. Esi joga kwa ikaguka kegate agatari magego. Atokera mũno gũkĩmwĩkĩra mangĩ. We, gũtirĩ mũndũ ũrĩa magũrũ nĩ gwĩkĩrwo nĩ kũra moraga. Na moraga ũtukũ. Kamera tonge wakwa rĩrĩa rĩmwe rĩkorwo rĩũrĩte rĩmwe aya akoragwo ekĩrĩtwo merĩ haha. Ndwe rĩu rĩngiuma rĩmwe rĩ wĩkĩragwo me merĩ. Okay, ho Ngai. Sorry, tu ndĩragweta. Ũrĩa areko. Wĩgwete Baraka sana. Rĩu rĩ. Ĩtwega gũthiĩ handũ igongona-inĩ. Agĩthiĩ akenda kũgũthũkĩra mũndũ rĩ. Ĩyo nĩ mũndũ ndaga kũgũthũkĩra. Reke rĩtagwĩte. O rĩu gwĩte ba. Rĩu tũrahũraga mwana magũrũ magwa aratigana na kĩrathi kũrogota mũndũ. Rĩu twarĩ konire ha rĩu rĩ. Ũrapũrĩkia nĩ kĩ rĩrĩ na wĩra tĩrĩ mwene merĩ na nĩ event-inĩ. Rĩu nĩ ndĩra imagine rĩu mahinda rĩu macio magĩtũkora. Ai. Rĩrĩa tũrarĩa nacio thikũ ici rĩ.
Citigireka magego maikare iguru. Okay, ndirauga ati no ireka ngikwire. Magego kuma ti kurwara. Riu mauma ngeka atia. Anekio ngathagereria Baraka Smiles. Tayo na hakiri mundu na Baraka Smiles direct. Ucio we wanja voti guthie twaritwa IC. Kwa Baraka Smiles we ni uthie twaritwa IC. Ukoragio niki uyu. Ugabatie. Ogo ono cira huraga mwana amagego magwa yatigatha nake ndimwire oke. Ni oke. Aragunya no ngera kunya ni turakura. Thaa ici haha ndirona mundu wina 32 mothe. Mundu tare murutira rimwe. Mweko. Kiho ithie ini nywe ingi. Ani muri na magego? Okay. Baraka Smiles. Na riu no nginya ngamwiraga. Aya angikorwo muga mundu othe wina mothe, mundu wina mothe guoko iguru. Ninge manyiha. Nda kumwira kiugo giki kimwe. Rora magego maku. Tondu nawe ukururi ni magakurora. Namuranyitwa rĩu. Magakurora atiriri. Mundu rĩrĩa atarĩ na magego ndariaga kiria arenda, ariaga kiria ti kiria ona ni kinini kiria ngihota ya kiria we ungihota tondu kini kwi maundu gitangitanuka. He mundu endete githeri muno no atari na magego no angage kiria. Riu nikio muiguaga ni gukoragwo na kindu gitagwo full mouth wash kuria kwa Baraka Smiles. Full mouth wash ni guthii ugathambio magego na macini tondu brush yaku ya magego he andu tangikinya. Na ona korwo ti maita maingi kaba ugathii ugathambio maita meri aya. Uni ndakuritwo magego matatu manduraga muno tondu gwitu ni ndo ya tigego ria guthenya ni kurutwo rikaga ate rikagwo. Uni kukona ko mone kurahondera na guku tondu he magego meherithio. Uni wira muritu muno guruta nigetha macokio. Riu na inyu mata we na mothe ri na ndurathi kumathambia ri werekeirwo ta haria ndari. Ogo it's upon you. Ucagurira kwenda riu kaini ndendia horo wa magego ii. Ndagitari thiu kana akigua kinyongerere mucara basi. Ya, Ngai witũ ro mũrathimo mũno. Tuthiĩte wega. Ani ngwenda kumwira ati Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tukwa ũmũthĩ nĩ twahota kũhingia 600,000. Amen. And being on a Monday. Ino nĩ mwĩrĩ wega. Ndio kana gohia Ngai witũ. Tukamũcokeria ngatho. Nĩ ndigagwo nĩ kĩingĩ ingĩhe Ngai ũyũ. Tondũ ndanjonoraga. Ĩtiguo. Ndaika icio nini tuoka haha tuonete 600,000 tugiti andu munene. Posto ngwenda gukwira na icio ciatigara. Ngai no ekuheana. Atombe tukombe haria turihe tigiti. Ka make sure no wariha tigiti. Twarikanire na Muraya. Na Muraya ni jo maundu maku ti moru. Witarire ni kwirihira. Muraya o toria ni naida iguire ngerika. Ndenda na ritarire urike. Uigue. Uria mundu aiguaga. No ni mwanake mwega yero kurathima muno twitikitie ati uria twanathie na Ngai agatuiguira tha no egukũiguira tha tondu ni mwĩhokeku gitiguo koguo nĩngwenda kũmũcokeria ngatho na tondu wa gute toro wanyu mwoka kunyitirira apostle ona icio ciatigara Ngai no ekuheana no kĩrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ ati by rũciũ ndege yoneka apostle ni tondu wa tha cia Ngai India nĩ ũgũthiĩ wiki ĩno na Ngai angiona ni wega haria ugathiira ni ngakorwo ho nigetha thie tukauge atiriri nituoka ria gatatu na ria mwisho niguo ma riu thiaga mabũrũri mangi reke njiguage wi Dubai ugithie gucera ukihunjagia na nyu kaina nyu kuhunjia guku mutireke rimwe nake athia huruke yani murajukirira akiti wite gucera
Nika kena muno riria ngaigua we South Africa. Koja bururi uria weritwo rita ria mbere. Nika kena riria ngaigua we South Africa ukihunjia. Kana itiguo? No guo niguo Ngai agwika. Ngwenda muthi na mbere na kuhoera apostle. Ona mbeca cia tigara ni njui Ngai witu no ekuheana. Tondu ni mwihokeku. Maundu mothe ni mekwagira. Na kiria giothe Mwathani arenda. Wigire nakio. Nukugia nakio. Ngwenda cokeria andu aya ngatho. Tuhoe. Riu tumenye twatigia ngiri 100. 100 tu. Koja rucio ga post ndi mukenu. Imagine andu mararagia uhoro wa 1.5 makiaria uhoro wa ngiri 100. Ni ati Ngai atangika. Andu ngiri 1 magiruta 100 ti ngiri 100. This is tikana garucio. Na niki mwacoka mujire ati Ngai witu ti mwihokeku. Ii tucoke tumenye tigiti ni mbea cigana wa ndege. Rucio tungimenya tigiti ni mbea cigana. Ndimekirire oro hau. Andu aya makiri eruti. Andu aya makiendete gwika wega. Na aya matingie gutiganiria. Cokeria andu aya ngatho. Ningwenda kumucokeria ngatho inyuothe. Kuma ona aria twambaniririe no ringi ni manyitirwo ni tondu nundu wa guthii wira. Kuma hindi iria twambiriirie last year. Ngwenda kuga ciugo ici. Maandiko ma Ngai maugaga gutire kindu gikenagia Ngai ta wendo, na nikio thiini wa maandiko ma Ngai, thiini wa mathani maria Ngai aheanire riria riohithanitie mothe maandiko maugaga nirio wendo. Na maandiko makauga ati Jehova Ngai we mwene ni wendo. Inyue mwena ngoro ta ya Kristo. Ciiko cianyu ni ta iria Kristo ekaga mahinda maria atwire guku thino. Ni tondu ndekagira andu ambari ciao kana ndira ciao. Ona kana andu ari na undu ari eke nigetha agunike kuma kurio. Ekaga ni tondu tu wa kugocithia na guteithia ritwa ria Ngai. Uguo niguo mukoretwo mugika. Na Jehova Ngai kuona ni mutwikite aira a Kristo ni undu wa ciiko icio na kuruta na kwihotha kunene ku mwihothete. Ndahoya nyihite muno na Ngai aroringwo ni tha na igue ati kwanyu gutikanagia na hindi mukagia na mirimu, gutikanagia na hindi mugatwikania weru-ini wa ruo, gutikanagia na hindi mugatwikania weru-ini wa ciagago na thina. Na aria matari na mawira ma kuruta Jehova Ngai aromuhe. Aria mari na mawira mararuta Jehova Ngai arongerera vaida cianyu maita igana kwa igana. Jehova aromucerera na njira mwanya thiini wa miturire yanyu na ciana cianyu na maundu manyu. Muruagirwo ni maundu na muhumboriru wa mwanya. Toria Jehova Ngai ahumbire Moridekai riria amuthiururukirie akimuteithagia maitho ma andu othe meroreire. Kurohingana ukinyanirie uguo miturire-ini yanyu inyuothe. Na Jehova Ngai ature amwendete uria endete kanitha wake mutheru. Ni ndanyiha muno na ni ndaigua ndatirika muno ni inyue ni undu wa wendo wanyu. I don't take it for granted. Tikwagirira njagiriire kana ngakorwo na undu mwega muno ucio utumite mukorwo ati mwi haha ni tondu wakwa. Ni tondu wanyu gukorwo inyue muri aria Kristo aririe uhoro wao. Aria magatwika aira ama na aria makarwirira uhoro wa ma ta yatumo aria mari akiambiriria. Ni inyue family yakwa ya online muri inyuothe. Nikio mukoretwo mugika undu mutekunoga na mutekuira ngoro. Jehova Ngai arwandika mithenya iria yothe twanacamania na inyue social media ibuku-ini ria kiririkano. Amen. Uture kuririkanagwo ati ni kuri igongona mwarutire Jehova Ngai. Rituririanagia na ritararika mutariko mwega. Thiini wa miturire yanyu gutikanagia na undu ungi tiga o gikeno na thayu, irathimo na kuhotanirwo ni Ngai ona kwagirirwo ni maundu. Jehova Ngai amurathime muno na ature amwendete uria endete kanitha wake mutheru. Rathimoi muno ni Jehova Ngai. Amen. Ekei tuhoe
Jehova nĩ twanyiha na tũhayendeka mũno mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩtheru gĩa tha. Tũinamĩtie mothiũ maitũ kuona tũtingĩĩtĩria riri waku we mũtheru wa Isiraeli. Ithuĩ andũ a thĩ wombire na rũkũngũ rwa thĩ Mwathani. Ithuĩ rĩũmba rĩhũthũ tũtũũraga tũthĩnagia na tũiguithagia roho waku ũũru Jehova. Kuona tũtirĩ twahota kũrũgama kana gũkinyanĩria ona kana gwĩka ta ũrĩa we wendete. No tarora wone ũrĩa tha ciaku ciĩ nyingĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩkĩo ona tũrĩ na ũhũthũ na gũtũgũga ona maũndũ maingĩ marĩa matũmaga roho waku aikare o agĩcaa mbere yaku igũrũ ritũ. Ũthurĩte tu o gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Ũrogocwo na ũtĩĩke mũno makĩria we wĩihũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma ona gwata ũthingu. Jehova ũngĩhananio na kĩ? Ũngĩigananio na kĩ we kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ? We ũnyitĩte mĩaka yothe ĩrĩa yothe ĩgũtũũra nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo na guoko gwaku. We ũmenyaga maũndũ marĩa magoka matangĩcirio ona kana mathugundwo nĩ mũndũ. Jehova nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku itheru ma. Nĩ tweturanĩra na araika na atheru aku na athuri 24 na serafi na kerubi. Twanaimia mothiũ maitũ na twauga nĩ ma gũthera wĩ mũtheru Jehova Ngai. Ũguo nĩguo ũtariĩ we mũtheru wa Isiraeli. Ũguo nĩguo ũtariĩ we mũrori wa Isiraeli. Ũguo nĩguo ũtariĩ we mũteithia wa arĩa makwĩhokete ma. Jehova rora bamĩrĩ ĩno ya online. Ndiamenyete ona ndioĩ kĩgongona gĩtheru. Ngĩkũra na ngĩtũũra ona ngĩũhĩga na ngĩmenya wega na ũũru ta mũndũ. Atĩ ihinda nĩ rĩgakinya ta rĩrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Rĩrĩa itagakorwo na mbarĩ ĩrĩa njĩtanĩtio nayo ona kana mũhĩrĩga. No nĩ ngakorwo na mbarĩ na mũhĩrĩga ũrĩa wĩtanĩtio nawe we ũrĩ igũrũ mũno. Ũrogocwo na ũtĩo mũno mũtheru wa Isiraeli. We wĩciragĩria andũ aku meciria mega na ma thayũ. Na ũkamathurĩra ũndũ o ũrĩa mwega na mwagĩrĩru igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Ũguo nĩguo wĩkĩte na mũtũrĩre wakwa Jehova Ngai. Nĩ ndanyiha na ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku itheru ma. Ũguo nĩguo wĩkĩte na bamĩrĩ ĩno yakwa ya online mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ twanyiha na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku itheru ma. Rĩu kĩmacerere kuona nĩ kũrĩ marĩ na maũndũ maramatanga. Nĩ kũrĩ na andũ manakorwo ona kana manahĩtũkĩra kana makoretwo makĩrũa ona mĩrimũ. Mathĩna na mĩtangĩko ya mĩthemba yothe. Waririe ũkiuga thĩinĩ wa maandĩko maku matheru. Nĩ atĩa we ũtangĩka? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũrema? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩgwĩtiria we? Mwathani gũtirĩ. Kuona ngai cia Dagoni. Ngai wakwa ciaunengirwo nĩ hinya waku. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha hinya wa ithandũkũ rĩaku rĩa kĩrĩkanĩro wiki. Watũmire ngai cia mĩhianano ikũinamĩrĩre ikĩendaga na itekwenda. Niwe wiki wa kũinamĩrĩrwo ona gũtĩĩo. Na nĩ tondũ wa ũguo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Andũ aya me haha mokĩte nĩ ũndũ wa gũkũmenya na gũtĩĩa ona gũkwenda. Mekaga ũrĩa mekaga nĩ tondũ wa gũkũmenya na gũtaũkwo ma. Jehova ndũkanareke magaconoka. Mwathani ndũkanareke makaunwo thimo. Jehova ndũkanareke makonwo njaga. Kĩgongona gĩa thayũ mehererie nguo ya gĩconoko. Mehererie nguo ya ũũru na thĩna mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Rĩu mahumbe nguo ya kũmateithia nĩ tondũ ũguo nĩguo ũtariĩ. Macerere mĩciĩ yao mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Cerera ciana ciao na maũndũ mao mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ ũndũ tu wa tha ciaku iria werĩire kanitha waku mũtheru. Mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ wandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ twarĩa arĩa mbere ona rĩa kerĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Rĩu twĩha ũmũthĩ rita rĩa gatatũ kĩgongona gĩa thayũ. Mwathani ũraugire we ũrĩ ũtatũ mũtheru. Ngai ũrogocwo we na roho na Jesu mũkũri witũ. O toguo gwatuĩka na kwahinga ũmũthĩ kĩgongona gĩa thayũ. Thĩinĩ wa arĩa othe tũtũrĩte nao bamĩrĩ yao na raini mũthĩnjĩri. Rũgendo-inĩ rũrũ twĩ ngwatanĩro ĩmwe Mwathani. Ngai wakwa matũrĩte ngoro ciao na gũcaya ona gũthĩnĩka kũingĩ.
magikuria witeithie ona wegocithie ni undu tu wa ritwa riaku itheru. Jehova ni gwatirihwo na ni kwandikwo atiriri ni utatu waku mutheru ucio ukoragwo na ukinyaniru wa ma na ni umuthi kigongona gia thayo wakiandika marua magia na muhuri na wagia na kirikaniro na andu aku abamiri ya online na aria twinao guku muthinjiri ati ni makinyite makinya maria magukenetie we ni mekite ciiko iria igukenetie we. Riu atha mawega maku kuma kona inya iria ciumaga ruhuho atha kiria giothe manenda na maneririria kuma kona iria ciumaga ruhuho muthinjiri na gutikage na undu ungirugamia kihoto kana gitumi na kugigia na undu ungirugamia kihoto kana gitumi urokiria uria wakiririe Peter mahinda maria wamwirie ni agugithi kuri Cornelius ni tondu ihinda nirikinyite nigetha wega waku umukinyire kuona ciiko ciake njega ni ciahutirie ngoro yaku mwathani uguo niguo andu aya mekite ndamaneana moko-ini maku muthinjiri uritha mathuthire ta twana tunini twa rukenge ndukananoge muthinjiri Ngai manyitirire kigongona gia thayo mangigatindiruka ndukananoge manyitirire muthinjiri uritha mangikauma njira-ini ciaku ndukananoge manyitirire Ngai wakwa mangikagwa ndukananoge ukamarugamia na tha ciaku Jehova ndukanahuke na kungi tura umerekeirie githithi giaku yurutoke ngina wendo mwingi na tha ciaku iria wenire kanitha waku mutheru atiriri kigongona gia thayo itikira kumahimbiria na tha na wendo waku na ni atiriri mutheri wa Israeli ritho riaku riuritwo ni tha rino turao ni macothiriirie guoko kwaku kwiurite hinya na uhoti wa mithemba yothe kunotura iguru riao riu ningi kigongona githeru uture we umendete uria wendete kanitha waku mutheru naguo ugocini waku Ngai na roho ona Jesu mukuri witu wacokia ngatho ni gwitikwo niwe Ngai na roho na Jesu mukuri witu nitwanyiha ni guthikiririo niwe Ngai na roho na Jesu mukuri witu riu nitwauga ni ameni tondu nitwahingirio niwe Ngai na roho na Jesu mukuri witu thiini wa ritwa na thakame theru ya Jesu nitwahana twetikio uguo ni amination amen. Ngai witå må rathima må no na mwä ke wega thengi må no aposto nä gå tå hoera na Ngai witå araigua mahoya maku na hingie menderia ma ngoro yaku o ta å rä a kå rerwo gå kå na gå kerwo rä ngä na nä ngwä tä kia rä nä rä a må ico rä nä rä a må ico rä nä rä a må ico athani å rä a waragia å horo wa kä ambä rä ria nyitä tä kä rä kä ro aronenehia riu aroreka kirikiro giki riu gituike ni ihinda riri tondu tha ciake ni nyingi ni njui ni ogereire mahinda maritu ndi muira fact ndi muira wa maundu maria maru ogereire no ni kwenda gukwira Ngai ucio tungataga na gukinyiti ha nigetha guconore agukinyiti ha nigetha kuonia utugi wake koguo Ngai witå må rathima må no ndiramenya mbeca citinaigana biå na kå ngä rutä ra må ndå å mwe uge nä akå rä hä ra apostle ticket rĩtwa rĩa mwathani no rä gocwo må na niĩ nĩ njũĩ haha hatingĩaga o må ngiuga nĩ ngå rĩ ha nĩ wĩrĩga kå rora nĩ ta mbeca igana thaa ici nĩtũkũrorerwo na nĩ njũĩ ona cio cia ticket Ngai no ekũheana ũguo Ngai witũ aromũrathima niĩ nĩ ndakena mũno na andũ no marathiĩ na mbere na gũtũma apostle ngwenda macokerere namba yaku tũrĩkie tĩkĩria andũ aya mathiĩ makahurũke namba yakwa thimũ nĩ 0724 465 205 kana 0716 141 732
Arĩtwa makwa njĩtagwo John Paul Moses Macharia wa Mũrĩithi. Ngai witũ amũrathime mũno. Amen. Ngai witũ amũrathime. Amen. Ndirerwo andũ nĩ macũngire Karangu reke mainũke. Ona ine ndetĩkĩra. Nĩndĩramenya andũ nĩ anogu. Tondũ nĩnjũĩ nĩ mũraroka wĩra. Shalom. Shalom. Ngai amũrathime. Amen. Asante. Amen. Asante sana.